Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo muno. Njĩtagwo Pastor Alan Macharia, ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mũrata wakwa. Kũrehagĩra program ĩno ya Kunda Tũmaĩ kuma gũkũ Thĩka, itũũra rĩtagwo Ngoigwa. Nĩ ngwĩhoyaga gũthiĩ na mbere na kũ like, gũ subscribe ona gũ comment thĩinĩ wa accounts ici citũ, na Ngai nĩ arĩkũrathimaga. Ũndũ ũcio nĩ wĩkagĩra mũndũ hinya wa gũthiĩ na mbere na gwĩka ũndũ ũrĩa ekaga. Kiumia gĩkĩ tũraria topic njega mũno na ya mwanya mũno, na topic ya kiumia gĩkĩ nĩ kĩũria: we wĩ mũriũ waũ? We wĩ mũriũ waũ? Nĩ ũrĩ mũndũ wĩĩtanagia nake ta baba? We wĩ mũriũ waũ? Maandĩko maya tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa First Samuel, gĩcunjĩ gĩa 17, na nĩ mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ ũroria kĩũria gĩkĩ, na oria orĩtie kĩũria kĩu maita matatũ. Amba atũma mũnene wa thigari ciake athiĩ amenye, amũria, amba kũria mũnene wa thigari ciake, kamwana gaka nĩ Daudi, kamwana gaka nĩ mũriũ waũ? Mũndũ ũcio mũnene oiga ndoĩ. Rĩa kerĩ amwĩra, ta thiĩ ũtuĩrie ũmenye kamwana gaka nĩ mũriũ waũ. Rĩa gatatũ, rĩrĩa Daudi erehire gwĩ Saũlũ, mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ akĩũria Daudi o rĩngĩ rĩa gatatũ, ĩ we wĩ mũriũ waũ? We wĩ mũriũ waũ? We rĩ wĩ mũriũ waũ? Mũndũ wa Ngai, ũcio nĩguo ũratũroraria ũhoro waguo, na tũkoretwo tũkiuga kana tũkĩruta ũhoro wa atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ igai inene mũno, nĩ kũrĩ ũtonga mũingĩ mũno ũhithĩtwo harĩa harĩ kiugo baba, kana harĩa harĩ mũndũ wĩtagwo mũciari. Na ngoretwo ngĩaria ũhoro wa aciari erĩ, biological father and a spiritual father, na ngoretwo ngiuga atĩ ũngĩkorwo mũtũrĩre-inĩ waku ndũrĩ na andũ aya erĩ, geria ũrĩa wothe ũngĩhota na ũhoe Ngai akũhotithie gũthondeka ngwatanĩro na ũiguano waku nao, wĩgĩre na baba aya erĩ, tondũ nĩ a bata mũno. Nĩ kũrĩ angĩ maugaga we nĩ arĩ mũciari, baba wake ũrĩa wamũciarire, ndarabatara baba ũngĩ. Niĩ nĩ gũgũteithia ndĩragũteithia na nĩ gũkũ advice, ngwĩre atĩrĩrĩ, baba wa kĩroho ena bata mũno mũtũrĩre-inĩ waku. Baba wa kĩroho ena igai inene mũno mũtũrĩre-inĩ waku. Make sure you always have a spiritual father. Na tũiguĩte atĩrĩrĩ, baba mũgũciari rĩ, ũcio aragia ũhoro wa kĩhumo gĩaku, ũcio aragia ũhoro wa kũrĩa umĩte, ũcio arũgamagĩrĩra ũhoro wa kũrĩa umĩte. No baba wa kĩroho aragĩrĩria kana arũgamagĩrĩra ũhoro wa kũrĩa ũrathiĩ. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũtarĩ na spiritual father mũtũrĩre-inĩ wake no age rũciũ, no age gũkinya destiny-inĩ yake, tondũ ndakoretwo mũtũrĩre-inĩ wake na mũndũ ũrĩa ũrũgamagĩrĩra ũhoro wa kũrĩa arathiĩ, na nĩkuo twĩtaga future, na nĩkuo twĩtaga destiny. Meaning, mũndũ ũtarĩ baba wa kĩroho ndarĩ future. No wone ta ndaria ũrĩa gũtarĩ, no ũcio nĩ ũhoro wa ma. Make sure you have these two fathers in your life, biological father and a spiritual father. Make sure relationship yaku nao nĩ njega. Make sure andũ acio nĩ mwaranagĩria. Make sure andũ acio nĩ ũmarathimaga. Andũ acio nĩ marĩaga ũtonga waku na indo ciaku, tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũkũhiũhahiũhia kana ũtũme kĩrathimo kĩu kĩbataranagia gĩtikanage. Reke thome maandĩko me haha thĩinĩ wa ibuku rĩa Maũndũ ma Matukũ ma Tene wa Kerĩ, gĩcunjĩ kĩa 20, mũhari wa 20. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, nao makĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, makiumagara magĩthiĩ werũ-inĩ wa Tekoa. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa magwatire gũthiĩ na mbere, Jehoshafatu akĩrũgama akiuga atĩrĩ, ta thikĩrĩriai. Hau tini ndauga nĩguo handĩkĩtwo. Akiuga atĩrĩ, ta thikĩrĩriai inyuĩ a Juda, ona inyuĩ andũ arĩa mũtũũraga Jerusalemu, ta thikĩrĩriai haha, ĩtĩkiai Ngai wanyu na nĩ mũgũtũũra mwĩhandĩte. Ningĩ ĩtĩkiai anabii ake na nĩ mũgũtũũra mũgacĩire. Nĩ wanyita? Ĩtĩkiai Ngai wanyu na nĩ mũgũtũũra mwĩhandĩte. Ehe, na mwĩtĩkie anabii a Ngai na nĩ mũgũtũũra mũgacĩire. Rĩu nĩ igai rĩa kũgacĩra rĩhithĩtwo ciugo-inĩ cia kanua ka mũciari waku wa kĩroho. Mũciari waku wa kĩroho no korwo ti mũthaka akĩoneka. Mũciari waku wa kĩroho No korwo ti mũtungu akĩoneka. Mũciari waku wa kĩroho no korwo na ndaragia anĩrĩire, aragia kahora akĩrutana kiugo kĩa Ngai. Mũciari waku wa kĩroho ahota gũkorwo ona ndarĩ ũhoti mũnene wa kĩmũhuko. Mũciari waku wa kĩroho aya gũkorwo na ngari ndakoragwo, athiaga na nduthi kana na mũithikiri. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda ũmenye, ũtonga kana igai rĩrĩa rĩonekaga kwĩ mũciari wothe wĩtagwo mũciari rĩtikoragwo mũhuko ona rĩtikoragwo bengi, rĩkoragwo ciugo-inĩ cia kanua. Mũciari wa kĩroho no akorwo e mũhinyĩrĩrĩku mũno, no we ũke akwĩre akũhoere na ũgacĩre. We ũke akũhoere ũgĩe mũtokaya na ũtwarithie, akũhoere ũgĩe mũgũnda na wake, akũhoere ũthereme na ũgĩe na ũtonga mũnene, tondũ ũtonga wa mũciari ndũkoragwo indo-inĩ, ũkoragwo ciugo-inĩ cia kanua. Na twaigua atĩrĩrĩ, Ngai auga atĩrĩrĩ haha, mwetĩkia anabii a Ngai rĩ, mũgũtũra mũgacĩire. Ũguo nĩ kuga ndũrĩthĩnaga mũno na ndũrĩharaga mũno. Ũguo rĩrĩa wekora wahara rĩ, ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, relationship yaku na baba wa kĩroho rĩ, ĩhana atĩa? Rĩrĩa wekora nĩ ũthĩnĩkire mũno rĩ, rĩrĩa wekora nĩ kũgĩire nduma mũno mũtũrĩre-inĩ rĩ, rĩrĩa wekora mĩrango nĩ ta ĩhingĩkire rĩ, rĩrĩa wekora ti ta ũrathiĩ na mbere nĩ ta ũracoka na thutha rĩ, ta wĩyũragie, do I have a spiritual father in my life? Number two, how is the relationship? Relationship yakwa na baba ũcio wa kĩroho rĩ, ĩkoretwo ĩtariĩ atĩa? Ĩkoretwo ĩhana atĩa? Bwana asifiwe sana. Na arĩ korwo Ngai no agũteithie na Ngai no atũteithie. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno me gũkũ mũhuro wa riũa na me gũkũ thĩ ĩno ya Ngai, me gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ, matũrigicĩirie mĩtũrĩre-inĩ itũ. No andũ acio rĩ, nĩ kũrĩ ũtiganu wa kĩndũ gĩtagwo growing up and raised up. Nĩ kũrĩ ũtiganu mũnene mũno. Na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno acio ndagweta me thĩinĩ wa bũrũri, me thĩinĩ wa matũũra marĩa tũikaraga, me kanitha-inĩ na me kũrĩa kũngĩ. No amwe acio nĩ kũ grow ma growire up, no angĩ nĩ kũ raise ma raisirwo up. Rĩu we ndiũĩ wĩha. Mũndũ ũtarĩ mũciari nĩ kũ grow a growaga up, no mũndũ wĩna mũciari nĩ kũ raise araisagwo up. Nĩ kwaga ndaga ciugo njega mũno, ciugo njega cia Gĩkũyũ cia gũtarĩria ũguo, no nĩ njũĩ nĩ wanyita ũrĩa ndĩrenda kuga. Ũngĩikia stem ya kĩndũ gĩtagwo mwanga, andũ arĩa kwao gũkũraga mĩanga nĩ moĩ ũguo, gwitũ nĩ gwakũraga na twamĩrĩaga mũno. Ũikie ga stem kau ka mwanga ũgate ũguo mũgũnda, kagwe tu igũrũ rĩa tĩri, ũkoraga nĩ gakũra, gekũria na watuĩka mwanga na werutũrũra ũguo. No gũkũra kwaguo ti kũmaanisha atĩ nĩ tondũ nĩ wahandĩtwo. Aca, ũcio nĩ gwĩkũria wekũria. Na indo icio twaciĩtaga maitĩka, na nĩ kĩndũ o gĩothe, ona waru ũngĩnyita wĩikie ũguo, ĩthiĩ ĩnyite mbegũ o yothe ũngĩmĩikia ũguo ĩthiĩ ĩgwe tu handũ he tĩri, nĩ ĩkwĩmeria. No nĩ kũrĩ ũtiganu mũnene mũno wa kĩndũ gĩa kwĩmeria na kĩndũ kĩrĩa kĩahandirwo. Wa mbere ũmenye kĩndũ gĩa kũhandwo, kĩhandagwo, kĩhukũragĩrio tĩri, gĩgathikwo, ũguo gĩkĩmera kana gĩkiumĩra, kĩna mũthingi mwega na thĩ. Number 2, kĩndũ gĩa kũhandwo nĩ kĩrũmbũyagio. Mwene okaga, agakora harĩa gĩkinyĩte, akarĩmĩra. Mwene okaga, agakora nĩ kĩnyotu maĩ, agakĩhe. Mwene okaga, agakora nĩ kĩrahĩnja, agagĩkĩra bataraitha, gĩgakũra kana thumu, gĩgakũra gĩ healthy, gĩkĩnoru kana gĩkĩega. Ũcio nĩguo ũtiganu wa mũkristiano ũgrowĩte up na ũngĩ ũtuĩkĩte raised up. Ũguo nĩguo ũtiganu wa andũ arĩa twĩnao mũhuro wa riũa, mena mababa na arĩa matarĩ. Ũcio nĩguo ũtiganu. You cannot compare the two. Rĩu we ndiũĩ wĩha, no no ngũthaithe, angĩkorwo nĩ ũraigua ta wĩ hau ha kwĩmeria na gwĩkũria, ĩka wega tondũ ndũrĩ mũcerere. Make sure you have the two fathers in your life. Make sure. Mũndũ ũgwĩtwo biological father arehaga kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ stability thĩinĩ wa mũciĩ kana thĩinĩ wa family. Biological father, ũcio nĩguo wĩra wake. Arehaga stability thĩinĩ wa mũciĩ, thĩinĩ wa gĩikaro kĩanyu, thĩinĩ wa nyũmba, arehaga stability. Ũguo nĩ kuga atĩ Rĩrĩa mũciĩ wĩna baba, mũciĩ ũcio nĩ ũhekaga gĩtĩo. Rĩrĩa mũciĩ wĩna baba, mũciĩ ũcio ndũingaingagĩrwo oro ũguo, mũciĩ ũcio ndororotagwo ũguo rĩrĩa mũciĩ wĩna baba. No na ciana cia kũu, rĩrĩa kũu kwĩna baba, nĩ kũrĩ hĩndĩ ikinyaga handũ ikametigĩra, kana igakorwo rĩu itireka mĩtugo mĩingĩ mĩũru, na matirĩ na mĩthiĩre mĩingĩ mĩũru nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kiugo baba, kiugo baba. No nake ũyũ ũgwĩtwo spiritual father arehaga stability thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Biological father akarehe stability thĩinĩ wa mũciĩ, thĩinĩ wa nyũmba, kũu nyũmba-inĩ ĩyo, mũciĩ-inĩ ũcio. No spiritual father akarehe stability maica-inĩ maku na mũtũrĩre-inĩ waku. Both of them are very important. And make sure, if you don't have one, make sure you have one. They are very important in your life. In your life. Nĩũĩ nĩkĩ mũtũrĩre waku ũkoretwo ũtarĩ stable? Mũtũrĩre waku ũkoretwo ũtarĩ stable. Ti mũciĩ ndũrĩ, ti mathomo bado, njĩra nĩ hingĩku. Ũgĩthoma ũkĩrĩkia ti wĩra bado. Yani ũkoretwo ndũrĩ stable mũtũrĩre-inĩ. Harĩa wathiĩ kwĩnyitĩrĩra hatikaraga. Ũrĩa wageria gwĩka ndũikaraga. Biacara ĩrĩa wambia ndĩikaraga. Relationship ĩrĩa wambĩrĩria ndĩikaraga. Do you know why? Maũndũ maku matirĩ stable na matirĩ makorwo me stable. You just need a spiritual father. Ũcio nĩwe ũrehaga stability thĩinĩ wa mũtũrĩre na thĩinĩ wa mũikarĩre waku. I just wish no ũnyite kiugo gĩkĩ ũkĩmenye, no gĩtĩkie, tondũ nĩ gĩgũgũteithia mũno mũtũrĩre-inĩ waku. Gĩa na baba wa kĩroho. Thondeka ngwatanĩro na ũiguano waku na baba wa kĩroho. Baba wa kĩroho e bata mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Gĩa na baba wa kĩroho na ũgĩe na ngwatanĩro njega nake. Gĩa na baba waku ũrĩa wagũciarire na ũgĩe na ngwatanĩro njega nake. Gũtekũmakania baba aya mahana atĩa, mĩikarĩre yao ĩtariĩ atĩa. Na ũcio noguo ũndũ ũrĩa ũrĩtũma ũgae kĩrathimo. Na ngĩrĩkia, tondũ hau nĩho tũgũkinyia topic ĩno, nĩho tũgũkinyia ũhoro wa mũthenya wa ũmũthĩ na wa kiumia gĩkĩ. No ngũkwĩhoya ũrĩa ndĩrakwĩhoya kĩmera gĩkĩ, atĩ nĩ tũrakĩra Ngai hekarũ na tũrabatara tu ũteithio waku kũringana na ũrĩa Ngai akũhotithĩtie. Ngai angĩkũhotithia gũtũhe mahiga rori ĩmwe, nĩ tũragũthaitha tũhe na Ngai nĩ egũkũrathima. Ngai angĩkũhotithia gũtũhe nuthu nĩ sawa. Ũngĩaga macio mothe rĩ, niĩ nĩ njũĩ ndũngĩaga ihiga rĩmwe tu. Ihiga rĩmwe riumaga ciringi mĩrongo ĩtatũ. Na ihiga rĩu rĩathiĩ rĩaka hekarũ ĩyo, rĩgũtũra hau as a sacrifice, rĩkwaragĩrĩria na rĩaragĩrĩria njiarwa ciaku. Ihiga rĩmwe nĩ ciringi mĩrongo ĩtatũ, merĩ nĩ 60, matatũ nĩ 90 bob. Icio no ũkĩage ma mũndũ wa Ngai. Tũnyitĩrĩre na Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka wega. Nĩ wĩkĩrirwo nĩ our producer, information ĩyo hau. We have our pay bill number 247247. Account number nĩ nyandĩke hau thĩ, ĩyo yambĩrĩirie na 911. Na ĩgũkũrehera rĩtwa rĩa New Life Impartation Church. We have already started the project. Nĩ ĩrathiĩ na mbere na nĩ tũrenda gwĩtĩkia ũteithio waku nĩ ũgũtũhotithia kũrĩkia na Ngai nĩ egũgwĩka wega. Reke tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩngũgũcokeria ngatho mĩaraho ĩno mĩega ya ũmũthĩ nĩ mweke ũyũ na mahinda maya, ona nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria kwaria kiugo gĩaku. Ndahoya wĩtĩkĩre kũrathima mũndũ wothe ũnũmĩrĩire na ũranũmĩrĩra na ũrathikĩrĩria, na wĩtĩkĩre kũmagaithia kĩrathimo wega na ũtugi waku, na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen. Thank you so much and may God bless you. Amen.